Kigina giki kia basarĩ kĩrekerio rĩrĩ aciari aingĩ marethagathaga gũcokia ciana ciao thukuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mwerũ, rĩu makiuga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ matarĩ na wagagu. Aciari aya maugĩte mabataro marĩa marendekana gũkinyanĩria mathomo ma ciana ciao nĩ maingĩ, ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ona gũtuĩka rĩu mũrigo wao nĩ ũhũthĩtio. Ndarĩ na stress nyingĩ mũno nĩ tondũ ndĩronaga rĩu hatirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, nĩ tondũ ndĩrataranagia ngona atĩ rĩu mwana wakwa ima o kũrĩa Machakos oke anine thikũ ithatũ acoke cukuru, nĩ ndĩrendwo mbeca na ũngĩ wĩ Nairobi, ngarigwo rĩu ingĩka atĩa. Nĩ ihinda rĩritũ, no wĩna gaceki gaku rĩu ndũkũgĩa na stress. In fact ona waga gathigũkũ wona kamũkimo ũkimĩre ciana, nĩ ũramenya gaceki gaku no gũtwarwo gatwara cukuru. Nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ma-MCA matiganĩte makĩhinyĩrĩria bata wa kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ tene nĩguo kũhotithia aciari kwĩbanga. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkalau, gavana akĩaria Badilisha na atongoria angĩ morĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru matikahũndũre arutwo wona macokereria mathomo mao mwaka ũkĩte. Andũ matanarĩa Christmas maheage ceki makarĩa Christmas na thayũ makĩmenyaga ciana nĩ igacoka cukuru January. We work in that program despite the fact that kũu gatagatĩ-inĩ mbeca ingĩko itigarĩte andũ no marĩthiaga na mbere na gũteithio. No ndĩmwacue atĩ ciana citũ nĩ cigũthoma under His Excellency our Governor. Nĩ tũrenda kũhakikisha atĩ gĩthomo gitũ gĩa ciana citũ nĩ twahe ciana gĩthomo kĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkĩte ta thirikari, rĩu twaugire mbeca itigũcoka kũheanwo o ũguo. Oho no ahinyĩrĩirie atongoria aingĩ na mbunge-inĩ ya bũrũri gũthugunda ũrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩngĩnyitithanio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aingĩ makĩria nĩ magunĩka, kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa mbeca iria ihũthagĩrwo kĩũteti. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.